Atia, you are so lost, my brother. Amen. Amen. Rwaku ndĩreciria thĩ thikũ iria ciaregire kũgũrwo gwa Kameme ndĩreciria ĩna 429 rĩu ũtigĩtie thikũ 380 paternity ciana reke ngũteithie nĩ ithatũ hey mũtathiĩte ĩrĩa ya harĩa kabere no tarĩ rĩngĩ ĩtagwo maternity ya mũndũ akuĩrĩirwo ĩndĩ ya mũthee na ĩndĩ ya mũkũrũ ĩtagwo maternity na we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa twĩhokete na nĩwe wĩkuo. Congratulations on your doctorate. Thank you. And I've missed you so much.